maundu maya. Yes. And now it has happened. They are crying foul. Yeah. Urathi kuhigura WhatsApp igakoroga out. I know that ndandikirwo ni Sam. Arizona. Yes. Akora ati suka baga mogeresheni. Yes, amefanya ile kitu. Tondu we are not being able to stream live. Yes. Na kadona akiandika ku mitandao inakauga everything is in control. Chill kidogo. Yosio. Agakiandikira kuna gwake guothe niguo hinge. Ndagethira kwene. Athire kwandikira kwene. Kwa hero ni mosque. Ni kwali. Itonga leo ndondoga. Ni. Ya kamera horera ikidogo maundu makororo. Exactly. Andu agire makorora ni magia thina ucio. Wakorwo ati they have been locked out. Yes. Riu thina no munene ni ati riri gucoka ini. Tondu wa password. Ndege matue password cia nyamu ici. Mundu Facebook yake turaga iri on throughout. Tondu akoragwo hau every other time. Akoragwo hau. Agiukira uguo kindu kia mbere. Ni kurora mucene. Uria wi Facebook. Na riu ni thiko ici ti ndurabatara guthii laptop ni kana computer ini. Acha. Ni thimu. Ati riri. Nuona thimu iyo. Thimu riu ndio maundu mothe nowadays. Wenda kumenya bururi uthire atia. Guikari atia onani ta ngimenyire ndege ni cia guthana ndi mugunda. Tondu waingira ku ndu kuona story iyo. Ni ndonyire ndona handu handikitwo atiriri. Ni K24. Ndege igire ndi cia kimana. Ko uniform. Ogoro wi chojo. Na ndio nyuma zaba. Yes. Exactly. So anyway, ukikorwo by the way na wina thimu na ina kindu gitagwo bundles, you're good to go. Yeah, you are good to go. Na maundu maku makorwo sawa. Ale but ni chokete igatutua data heads. Na igacoka ikihana ru ningi ni ratutua mazombi. Ugo mdogo by the way. Ni ratuma andu mage maisha. No anyita mage maisha. Andu mage gutuika even creative. Uga gutuika creative. Andu magathaya by the way wakoraga ati mundu no atinde oriri. Atinde oriri. Muthenya mugima. Vio. Aigire o social media gutiro ndonge moru areka. Ari okuona ona watiko post ya post. Ukaigua kwera ona kahinda gatikire hinya. Kanduta oriri. Alama TikTok akagira Instagram agathie Facebook akagira Twitter icio ciothe na nyamu ingi agacieta gwa kandu we kwire ziko mingi nie njoyo toto we ndu mundu wa mainland ndutonyaga mai-ini niekeragira biti we mundu wa mainland we mai-ini mtu wa bara wewe. Yes. Riko kuingi we kuko andu matonyaga makaria nginya ma Telegram. Yes. Na ma Telegram na TikTok. Kwa mundu by the way kuwe sawa. Ati live ku ndaiguro na ni guthukuma kunya mucitagwo lion ni ku. Ndu kamake we. Sia wasiwasi. Kuko ma TikTok wasi. Ati ni bia. Ati wayo ni lion ni bia. Wewe si atari mundu tole edo wate wada hu. Wasi wada hu alari yake. And who is eating online? Yes. So no uri okienda kwi riu no menye riu customer ciake nicio itinda uriri we agatinda na gukunja mena Terence. Mungamurora akona mbia. No mena Terence, no Terence creative. Yes. Mazaria. Mena mazaria na jugush. Ona riu andu acio. Yes. Acio matinda na gukunja magika maundu mao. Customer ciao ciuriri. Igakena muno. Kaigua wega muno. Alikora igwa kwina bara nginya guku. Andu ni maregire wira. Yes. Taru acio maranegera riu ndagika ithatu uguo ni mundu no abatie riu boro ndagika 11. Arigetwo riu agwika atia. Arigetwo agwika atia. Abe one kiria one gathenema o kanini kone Mr. Ibu arakuire. Ndwike online. Enanga kuregia ire agikua. Macio ma muthemba ucio. Nirokaega we. Nirokaega koguo. Tumia ndiko njuru. No, it's very good by the way. Yes, it's very informative. Tondu wa mbere there is everything that you need. Yes. Then on social media, there is everything that you need and everything that you don't need. Yes. Koguo it's up to you. Usagure kiria urenda. Ni. Sagure kiria kwenda. Yes. Thiria ngurire mutumia wanagenaga na ni tondu muthuri wake ainuka na ni mutungatiri handu hathie toro aikaraga hau metha-ini we na thimu-ini yake. Yes. Hau karite hau. Ni mutungatiri wa
Kanithomo tutagitire tukagweta ha. Yes, and it was a story that was abound, and she came to discover that acokire rura mundu athia ukirora mundu niki ni mathaa ni makira mathaa ni mekate makira agiukaga toro thaa 8 no ri thaa 8 ndarito ndari aroka toro uthire atia agikora ni cia kinya kenda mutumia agiciareke njuthie mundu niki areka mukore toro na thimu yake kirio hau tondu thimu-ini akora utungata-ini ungi wa maundu ma guku thi arora thenema cia urathoni rore iria nginya cunga acokia mitiga yoni thenema ya mathaa matatu igirie na mbere social media kwina kiria giothe bataire internet-ini kwina kiria giothe bataire kiria tarabata so these things are happening there. Yes. Yegiro tani maruma na gako. Makari ora mekwenda makandikanira ora mekwenda. Magaikania tugo. Wenda kumenya gwakata guikairia atia. Ukumenyera kou. Wenda kumenya no tete ngania no tetwo ni murume. No tetwo ni muka. Ukumenyera oku. Oku. Na ugenda nginya guthoma history njega muno na cia bata, especially ona maundu makonainie nginya na kanitha. Maundu makonainie na kirikaniro. Maundu makonainie na mabururi, maundu makonainie na tribes kana nduriri acio mothe by the way ukumakora oku no ngenda nginya ona guthoma ri kwira gwitagwo guthoma withome nginya nyamu ire njigua cia cietagwa coding ugucikora ku oku uthome by the way weke course no rikie o andu makiroragira TikTok wewe university ya emo ya nakurura ya ni kurathomera no choke ubothubi urio guku o andu mathikiriria ng'ang'a andu makirorera ng'ang'a guthoma na kanyari mwaka kana miaka iri na heo degree no heo by the way certificate kana degree urengetie by the way no gathoma no uthomera o kou kou ni kigwa ndakwira atiriri maundu maria mothe mundu abataire there maria maingi na motara batara mario kou indiko measures internet-ini it's up to you It's up to you. Na nwamenya undu ria notorious wa kindu gitagwo taru nyamu ta Facebook. Nyamu ta Facebook ona titanya mundu agitagwo kiria itagwo WhatsApp. Facebook ne njuru. Tondu wa riri ubataraga tu ku refresh. Kogo ugikorwo nwathoma story gaka nwa ikuruka thutha ndagika refresh hoka kaundu kangi kageni uka refresh ringi hoka kaundu kangi kageni na gutiko hiko gakinyaga muico atene gakinya muico ri ate wa refresh ate hati undu ungi ukamugeni ate hati undu ungi ukamugeni utire hoka maundu mangi mageni taru ni ngionaga ni Facebook yakwa ngijikira maundu ma Nigeria na andu a Nigeria tutiwaine na tiarata akwa niki malaka Facebook-ini yaku na gathoma kana ngerorera nginya hindi ukariga gwatiriri mamenyaga ati ni ndirenda uhoro wa andu a hindi cukambaga ariga wikire thiini wa Facebook arenda ndinde hau nake athukumage because he's making a lot of money rewe kumaria wa mehingurire ndu ngimambia muhete a lot a lot of money he's making a lot of money koguo ringi na ringi ona ni hagu ringi technology by the way hinganio ikirimithanio social media ngira muthoni wiki imwe ihingo ciothe kiria ikirimithanagio kuria kiria Uganda magika ithurano internet ya shut down menya hindi ya shut down ri umenye ndu ndungika uko internet ya shut down guku reke nguire kwa andu mangiita guku ndirakwira reke nguire andu mangi ungeria kwerethera mundu ni kuhingo gwa ikaraga gutari nyamu icio akorwo mundu ni thaici akwiraga ati ndirathoma gwake Ngai kamwe ndirathoma gwake Ngai ni kwa ndirathoma makere live ndi nyumba me live no karumirira wega nginya kanitha igathira gutari undu no mo wa miss wewe nyumba guti undu tareka ko ni kwatho kurahotho ukahotha ku ukinangiria na pebiru na pebiru akore gutaithira pebiru na nyumba kwara guturio maluga guturia haria tuthie tari
Kora uthiria maru aturia. Tondũ marastream live. Ni marastream live akĩra ũndũ mana mũndũ ũrĩa wĩ kũu. Ũrĩa ũikarĩte na harĩa thutha biũ atarona harĩa mbere. Nĩ mũhanaine. Mũkĩhanaine. Ona wĩ mwagega we. We wĩ nyũmba ĩ sawa. Na maũndũ ma mothe marahotithio nĩ kĩ? Nĩ internet. Yes. Things are running very fast. Yes. Rĩu Zuckerberg thaa ici tu. O kuga gwĩka ũndũ gathiĩ gatarĩ kwagĩrĩire gũthiĩ. No menya nake rĩu thĩna wake nĩ ũmwe. Ethĩ ng'ima. Na hana Kenya Power. Arĩa maramugĩrĩria to ithu. Kana makoria ya gũkũ. Nĩ thĩ ng'ima. Tondũ ndaigua nginya Amerika mũndũ gwĩtũra ndaiga atĩ nyamũ ya mũndũ ũcio ndĩraruta wĩra. Nĩ thĩ ng'ima. No menya okorwo nĩ mũndũ ta Sam. Atwetagĩrĩrwo nake tũgĩstream live. Nĩho tũkoragwo atwetereire. Na rĩu nyamũ nĩ yacugũririo. Onake athiĩ gwĩka atĩa njĩra erwo ekĩre kĩrĩa password. Ekĩre password. Password rĩ. Ona wekĩra password gũtirĩ ũndũ ĩracenjia. Password. Ona rĩngĩ tũtiririkana nyamũ. Tarĩu niĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo eCitizen. Ĩtagwo eCitizen. Nĩ orĩingĩra na gũcenjia. No wega wao nĩ mamĩhũthirie yo. Orĩingĩra na gũcenjia. Nĩenda kũingĩra kwa NTSA. Na gũcenjia. Ona ingĩenda kĩ kũrenew license ndiririkanaga ndekĩrĩte ĩrĩkũ. Nĩ mĩaka. Na rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ eCitizen rĩ ndũkĩhingũrĩra thimũ-inĩ na ndĩgĩikara ĩ on. Facebook rĩ ũguo manjĩra nĩ ndaroga out rĩ rĩu ĩyo no mũranwo. Ũcio nĩ nyina wa mbũrũ akanjakĩria nyamũ. Nĩgetha acenjie abongeti. Abongeti. Agĩcoka akorwo email ĩrĩa wahingũrĩra ningĩ na ndũraririkana password yayo. Rĩu nĩ tũthiĩ to ahota kwĩra ũigua na ona ire ndĩragire na akaunti njerũ ya kĩrĩa ya Facebook. Njũrie karĩ kĩyo ĩngĩ ai Nguria atĩrĩrĩ na mũndakĩhingũrire 202 rĩ. Na rĩu na ndahingũrĩte kuma ndahingũrĩtie ndacenjia password mĩaka 22 na ĩtũraga thimũ-inĩ. Na ĩtũraga ĩ on. Rĩu by the way nĩ kũrĩte mũno tondũ nĩ kũririkana tene by the way harĩ na tũthimũ twakoragwo natuo. Ndirikana niĩ ndarĩ na ga Samsung kanini ũguo na nĩkahingũraga Facebook. Kahingũraga Facebook no kerorera tũmaũndũ no rĩu ndiakĩrĩ advanced rĩu gĩtuĩkĩte advanced. Ndĩ na maũndũ maingĩ. Ndĩ na maũndũ macio maingĩ. Ona nginya indo iria twapostaga hingo ĩyo rĩ wokaga ũgapostĩra ũhoro wa rĩngĩ barabara narĩ na traffic. Exactly. Kwĩna kũndũ ũkaigua mũndũ auga mbũri irairwo kũna. Rĩu tũrekĩra ndiũĩ nĩkĩ ũtarĩ ũretwĩkĩra video ũgĩthĩnja mbũkũ. Nĩ content creation. Ĩrabatara TikTok. Content creation. Ĩrabatara TikTok. Those platforms are there for you to utilize. You make me. You send me lion. No, whatever happens now is up to you. You can't be rearing hairs. Are they hairs or they are rabbits? You can't be rearing rabbits and you're not showing us how you slaughter them. Na tũraciarirwo hau no hingũre channel ya kuonania ũrĩa progress. Ona tũkĩhingũre channel ya kĩrĩa ya mbũkũ. Ĩni ya kuonia progress ya tu rĩu nĩ twa wiki ĩmwe rĩu. Ũrĩigaga andũ nyũmba 2 weeks. Mendĩtoreire. Makarega nginya gwĩthamba. Metereire ũke live. Ũgĩka tagging ĩtagwo tagging. Kambũkũ ici itiĩkĩragwo tagging. Ici ya matũ nĩciĩkagĩrwo no rĩu ciakwa tondũ ti nyingĩ rĩ. Rĩu ũguo rĩu nĩguo kwambĩrĩria gwĩka. Nogatũrehera ndagĩtarĩ wakwa nĩ gĩthambio matũ. Ithambagio matũ. Na ũgacoka kũrenga ndwara na ũgatwandĩkĩra haha kĩra Facebook-inĩ ũgatwandĩkĩra ũgatwĩra ũkenda rĩu metagwo followers aku ta 5,000 kana 4,999 ũkamera thaa 11 ũtathiĩte subscribe Onake mbia. Ĩtagwo gakengere. Ĩkĩra kengere oni hau. Kamekĩrĩra hau. You make dollars. Gera mwanake wakwa njoya rĩu. Njoya rĩu. Ndogo kana ndagĩtarĩ wa mbũkũ. Ona no wethe gĩkama hau andũ matiũĩ gĩkama. Tũthondeke mbia. Ogũmũria. Tũthondeke mbia. Kagĩa na following atĩ mũndũ ũrenda kũrĩithia thungura. No gacoka ũgeka atĩ
Ugathondeka kaundu ugathondeka tundu ni ugetha andu aigana mena mbuku hau kana ihä iria ciĩna mbuku nyingĩ ũgacokanĩrĩria ũkamera mũndũ akũrehere mbuku ithano mbuku ũrarĩha igana gacionania irĩ kũu nyingĩ ciĩ nyingĩ ũgacoka ũgakorwo na andũ ta 20 na ũcokanĩrĩirie ũramahe mũndũ mbuku igĩrĩ nocio no merĩte ndĩramũnengera mũndũ ciringi 200 ndakũnengera mbuku ũgacokeria mwena ũrĩ gacakĩra kĩhĩ gĩkainũkia mbuku yake na mbuku yake and you make my dollars. Yes. Going live. Exactly. No, igura channel. Yes. Igura channel. Yes. Ya mbuku. Ama niingie hiyo TikTok hata mimi. Yes, ndio. Unajua gutire maundu maingi. Kone kujigwa kwina mbia. Kone gutire maundu kwa Facebook. Gutire maundu maingi ona ndonete uria. Eno ndonete. Ko wega uri borwa mundu kaina. Ndiri takwira maundu maingi. Ukambia guthondeka mbia. Claro, bro, aku toka kaina kavazi kamwe. Gacoka karo post. Ndio ka post. Loga trend. Niki urauga we. Yes. Andu mageka ni challenge. Exactly. Yes. Mageka ma challenge how. And then there people will throw some things on. I'm telling you. These things are being watched. Yes. You can't just sit there and ndeke ati nyamberie kuga ati social media ati yukite thutha uyu andu maiga ati ni anake no athuri marathondeka mbia muno kuu. Yes. People are making money. Ndaiga makendia indo kuu mendagia indo kuu live. Andu ni making money. Ona he witagwo Sugar Sabi ndonete no ni ndamucokire ngika ati witagwo atia etagwo Sugar Sabi. Sugar Sabi wendagia property. Ndendagia property ucio ndendagia properties. No tuge nicio tuge nicio kutikora muhinganĩrĩria aca gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩrestita gũkũ Facebook nĩ nyonaga rĩmwe kĩrestrictwo maũndũ maingĩ matikonwo ngĩgaciara nyingĩ ikĩrĩ kũu ndũkĩmenya no rĩu indo ciĩna kwendio no ciendio wĩkĩrĩte ta ninja ndũĩ ninja mationeka gothi ũkĩendia indo imwe ndĩ merchandise na gũkũ tondũ agakoragwo rũraya rĩ hũthĩre merchandise yake gũkũ wĩhumbĩte ta mũninja to akaunti gwĩkĩra TikTok user 101 ngũrenda user 101 Ngai atũteithie tondũ rĩu but there is a lot of money na nĩ hũthĩrĩtwo ũru in measures. Yes. Na kwa andũ mamĩhũthĩrĩte wega mũno kwĩguna na gũteithĩka na magathondeka mbia. Yes. Na no njega ya wash and those things. Ona ini ingĩ mũno ndĩraigua makiona marateithĩkĩra kũu. Exactly. Tondũ wa ma-challenge macio. Yes, ũtasaidika sana. Gatũma rwĩmbo rwaku rũkamenyekana. Mũndũ rĩu ti rĩrĩa ihinda rĩrĩa twakiuga atĩ no nginya wetere rwĩmbo rwaku rũhũrwo mainstream media. Aca nĩ rũkũhũrĩrwo na gũkũ ũguo. Rũkahũrwo na kũu ma-TikTok macio no andũ mageka challenge rũgatrend. Ona to challenge andũ aingĩ nĩ mendete. Andũ nĩ marenda maũndũ ma kũmahũthĩria ngoro. Tondũ wakira kira ũkaigua thirikari ĩga kĩũndũ ũkahenũkwo rĩ ũgatengera TikTok maũndũ macio makabalance. Ugakorwo maũndũ matarĩ serious mũno maũndũ macio makabalance. Ũngirĩte ũkaigua atĩ ndege nĩ igũthanire Kenya ũgathiĩ TikTok maũndũ macio mageka atĩa makaiganana makabalance tondũ rĩu you are wondering how. Yes. How ndege ingĩgũthana how in this country kaukorwo na cigana ngari nĩ ihũranaga ndũ ikorwo ciĩ nyingĩ na nduthi ndege cingĩire atĩa gũkũ irahũrana Kenya na tũigua laini yacio kũrĩa iragerera atĩ nĩ hinya mũno icemanie. Exactly. Yes. Ũkamba gũteng'era kĩ TikTok wakora andũ kũu magĩka tũmaũndũ here and there and you are just a happy soul. But there is a very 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 great possibility that you are going to burn in hell. Asante sana. Ni mitambo-inĩ ya Kameme Kau Kamwe ngetwo Mount Simon. Nina nigetwo Katatũ Kĩhũmũka. Safi ngũririkanie 20,000 cia kuma kũrĩa kwa Ndumu Lotto acirio moko-inĩ maku athiĩ harĩa ha paybill wĩkĩre paybill number 91